Ithabu ria arwaru wa murimu wa COVID-19 guku bururi-ini niriongererekete na arwaru igana rimwe ria 49 aria mandikithitio ihinda-ini ria mathaa 24 na gucungiriria gikiro kia ugwatania wa murimu uyu kurugamira gicunji gia 10.9 hari igana. Arwaru 21 nio matoretio ni murimu uyu na gukinyaniria andu 2,643 aria othe makuite guku bururi-ini, andu 248 makihona. Ithabu ria andu aria othe mahonete aria andu 106,836 na gukinyaniria na riu andu 826,617 ni marikitie kwamukira njanjo ya murimu uyu. Njanjo 40 iri thito-ini nene ya gitengera thutha wa njanjo 1,180,000 kurekererio thito-ini 8 guku bururi-ini. Na bururi ugithiaga na mbere na kung'ethanira na ikireka ria gatatu ria murimu uyu. Kwa ihinda riri mororo ma murimu uyu maronekana kuororoha guku bururi-ini, indi bururi wa India ugomeirwo na njira nene ni murimu uyu. Na kwambiriria tariki 22 mweri-ini uyu bururi wa India ukoretwo ukiandikithia makiria ma arwaru 300,000 wa muthenya. Umuthi bururi uyu ukiandikithia arwaru eru 352,991 na kwandikithia namba nene ya ikuo kumarira murimu uyu watuthukire ari ikuo 2,812 muthenya-ini umwe. Muingi wa bururi ucio uthiite na mbere na gutamburukia guoko gwa tha kuri aikari kuria marathie makiheanaga mask kuri andu aria matari nacio. Muthenya wa ira bururi uyu ni uramukirire matangi mana ma riera kuma bururi-ini wa Singapore, o riri unyihu wa riera urathie na mbere na kuonekana thibitari-ini nyingi. Mabururi matiganite thiini wa thi ni matamburukitie uteithio kuri bururi wa India ta bururi wa Ngeretha, bururi wa Saudi Arabia, Russia, Jerumani na bururi wa Amerika ari uheani wa njanjo, indo cia rigitani gwithaitira kumana na kunyitwo na murimu uyu hamwe na indo nyingi na gukinyaniria na riu mabururi 15 ni magiritie raia bururi wao guthii kana kuma bururi-ini wa India. Bururi wa India kuhotererio ni murimu uyu ni ugwati makiria kuri bururi wa Kenya, amu ni tutanyite kwamukira njanjo 2.5 kuma bururi-ini ucio mweri-ini ukite, na bururi ucio uri na unyihu wa njanjo kwa ihinda riri. Ngiribotera Kameme TV, ritoroko ni Wanjiru wa Foro.